Rĩrĩa ndegwa igĩrĩ ciatukũrana, nyeki nĩyo yũmagĩra, na rũgano rwa aikari a itũra rĩa Kivumbini mwena wa Naikuru ya irathĩro no matarĩrie ici wega thutha wao gwĩkora magĩcakaya mahinda kwa mahinda kũrũmĩrĩra njũkanĩrĩro gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ njĩkĩrĩre mũkana kũu Naikuru iria cikũrĩkanĩte ta confirm kĩrĩa mĩri yakĩo ĩ Kivumbini na Wazito wa TZ ĩrĩa ĩkoragwo kwa Roda Naikuru ya ithũĩro. Mũciĩ-inĩ kwa Joseph Macharia turakora methikĩire ituria kĩhana maithori rĩũmbĩte gũkũ thutha wa Macharia kũragwo na njĩra ya gũthecangwo na tũhiũ rĩrĩa kũratumũkire ndũgamano ya ikundi icio na araremwo kũra kuona arĩ na wathe wa magũrũ. Mimi nilikuwa kwa nyumba na kulikuwa kunanyesha. Mama moja jirani akakuja akaniita akilia, akaniambia kuja, mtoto wako ameuawa huko kwa maduka. Wakati nilifika mimi nilipata mtoto wangu ako chini na ameshaga. Ndũgamano icio cia muthenya wa Juma ciratigire Macharia na Anake angĩ erĩ makuĩte, ikuũ iria ciyongereire mabuku-inĩ ma njũragano iria tabanagio nĩ ikundi ici. Wenyewe walikuanga pamoja wakifanyia kazi pamoja, lakini wakati yenye waliambiwa waende wakae kwao kwa sababu shida ilitokea. Vile shida hii ilitokea, matusi, kutukanana, maneno kubwa kubwa. Sasa iko tit for tat, wanakuja huku kutuanza huku. Sisi vijana wetu wajai toka huku, waende huko kuanza nini, watu wa huko uchokozi. Ikundi icio cierĩ cikuruhanagio na ciĩko cia wĩkinaĩ ta gũkungia aikari wara na kũmaiya mbeca ciao, kũmatunya thimũ na indo ingĩ kĩa hinya, gũtabania thũgũrĩ njĩkĩrĩre mĩkana, wendia wa ndawa cia kũrebia, gũtharĩkĩra aikari nginyagia mũthenya barigici matekwĩnainio nĩ kĩndũ ona kĩ gatagatĩ ka mangĩ. Sai au vijana washaweka kwa Facebook. Wanaweka kwa Facebook na serikali inaona. Vile watafatisha vijana wengine wangapi? 10. Sisi tumechoka. Nĩmĩgendere gagaĩtie matũra maya, aikari makiuga ciigana nĩ ciigana, amu mũigua ũrĩa ũthecete ngoro ciao nĩ mũkinyu gĩtina na nĩ ihinda rĩa kũrutanĩria na mahira kuona ikundi ici irathiĩ itheremete na gũikia neti ciacio nginyagia matũra-inĩ mangĩ na ũguo kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ makĩria. Ningetaka haki itendeke. Ikiwa wale watu wenye walikuwa nakatana akina Mungeke waliisha, kwa nini hawa waishi? Commissioner wa kaunti ya Naikuru nĩerĩire aikari a matũra maya ũgitĩri na kuuga ona maikara atĩa atabania ngero ici no megũikio ngono ona thengia yao gũthiĩ rĩũrĩro imamo-inĩ ciao matũra-inĩ mangĩ. No case will go unattended. Yes, they have done whatever they have done. We have a clue who they are. We may take some time because some of them we understand they have escaped to some other places. Mbui no amũrĩkĩte aciari arĩa maratetera ciana ciao na gũcikanĩra atĩ itirĩ ikundi-inĩ ici kuona ikundi ici ciũmbĩtwo nĩ ciana citakinyĩtie mĩaka 18. Quite a number of those involved in this kind of crime are underage, which means we don't have their biodata or their biometrics. The same guardians and parents are coming again and telling us that their children are not involved. Rĩu aikari maikĩtie maitho kũrĩ honge cia ũgitĩri mamakũre kuma ũgwati-inĩ ũyũ ona gũtuĩka ceceni ya borithi ya Bondeni ĩrĩ mita nini kuma harĩa ngero ici cirekĩkĩire na kũrĩ na kambĩ ingĩ igĩrĩ cia borithi hakuhĩ na gũkũ. MP Arama na TM washikane. Vijana wetu wa Kivumbini ward wanauliwa kila siku. Kenya mzima ijue Kivumbini ward hatuna amani na tunataka amani. Borithi nĩ mahithũkĩtie bikibiki ĩmwe ĩrĩa ĩrerĩkana nĩyo ĩrahũthĩkaga hĩndĩ ya gũtabania ngero icio cia Naikuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.